Nake Sara Gathuri kũrĩa bũrũri wa Canada onake nĩ arauga nĩ aratwĩrorera. Ĩyo nĩ diaspora 2, he diaspora ya Rongai na he ĩrĩa ĩngĩ. Sara, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Twĩ hamwe mũno na ũgeithie mũno andũ a Canada ae nĩguo. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Haya, ndĩrenda twarĩrĩrie marũa me haha marandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 rĩ, "Nullification of poll win irresponsible, Tuju tells Maraga." Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩandĩkĩire jaji mũnene David Maraga marũa, na marũa macio maronania ũrĩa rũhonge rwa judiciary kana rũhonge rwa thitango rũtararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twambe tũthikĩrĩrie riboti ĩyo kamũira tũmĩarĩrĩirie. Harĩ maũndũ marĩa Tuju aroiga monanirie rũhonge rwa igoti nĩ rwendagĩrĩra NASA, nĩ itua rĩa NASA gũkararia watho wa igoti na kũgomera gĩthurano gĩa tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, itua rĩa igoti ikaru kwagĩra kĩene cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Jubilee wĩgiĩ itua rĩa NASA rĩa kwagarara itua rĩa igoti ikaru, itua rĩa igoti rĩa gwathana cira wa Jonjo Mue na Helifa Lifa wa kwenda gĩthurano gĩa tarĩki 26 ũthikĩrĩrio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ona gũtuĩka nĩ waharaganire thutha wa majaji amwe igoti ikaru kwaga gwĩkinya igoti-inĩ, itua rĩa jaji mũnene David Maraga rĩa gũkira ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga tarĩki 30 mweri mũhĩtũku, itua rĩa igoti kwagĩra kĩene cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũnene wa watho kwenda kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga, itua rĩa jaji mũnene gũkira ona thutha wa igoti rĩmwe mwena wa Kitui kũrũgamia mbunge cia mũingĩ na ũguo NASA gũthiĩ na mbere gũcithondeka, itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria cira ũrĩa gavana wa Siaya Conrad Sanga athitangĩtwo nĩ gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na itua rĩa igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma Okiya Omtata megiĩ kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga nayo nayo. Agĩtiria marũa make, Tuju oigĩte rũhonge rwa igoti no mũhaka ruonanie ũigĩrĩrĩku na gĩtĩo harĩ honge ingĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. The nullification of August 8th presidential results was irresponsible and could have burnt the country. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kana Secretary General mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju, na kũringana ũũ nĩ kũringana na marũa marĩa arakorirwo akĩandĩka ira. Ndiũĩ kana hihi no tũkorwo twĩna marũa macio nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia marũa marĩa tũrarĩrĩria, tondũ hau mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia wa Mwangi no gũsummarize summarize ũrĩa marũa macio maugĩte, no rĩu ngũkorwo ngĩgũthomera marũa maya twamanyitia harĩa screen-inĩ nĩgetha wone nĩkĩĩ tũrarĩrĩria ũhoro wamo. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa marũa maya maugĩte rĩ, na reke tuone kana hihi nĩ tũkũhe nyambe ngũthomere haha. Nĩ araririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju. Nĩ marũa maraya mũno, nĩ page ici, nĩ page 4, arandĩkire page 4. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Raphael Tuju ararĩ na right kana ena haki ya gũkorwo akĩandĩkĩra Chief Justice David Maraga marũa macio na maũndũ marĩa arakorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wamo rĩ, nĩ gũkinya rĩu tũkinyĩte, tondũ Raphael Tuju rĩu to Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ Cabinet Secretary, koguo e thĩinĩ wa thirikari harĩa ũguo gatagatĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kũ revisit judiciary? Ũngĩrora ngathĩti citũ rũcinĩ rũrũ, nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard headline yao yugĩte atĩrĩrĩ, "Jubilee now turns guns on Maraga team after promising to revisit the ruling that annulled the President Kenyatta's win in the August 8 election. Government strikes with terse letter to the judiciary." Mahinda ma kũ revisit nĩ makinyĩte, mwathi? Ngwĩciria nĩ twarĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Maraga aririe, ngwĩciria Mombatha, akiuga ũhoro wa one hĩndĩ oigire gũtirĩ judge ndangĩra judge any instruction. Agĩcoka agĩtuĩka akĩaria kuga atĩ Jubilee matirarũmĩrĩra ũrĩa igoti rĩroiga nĩ ũndũ wa court orders iria ciaheanĩtwo. Na ũngĩririkana nĩ ndoigire haha wĩra wa Chief Justice ti wa politician, wĩra wake nĩ wa igoti-inĩ. agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta maũndũ macio igoti-inĩ. Ngwĩciria no aiguire ngiuga ũguo, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ĩka yarema nĩkĩo andũ matigaga gwĩkĩra kũndi thĩinĩ wa thimũ bwana Mwathi. Rĩu rĩ, tũkaria kũruta marũa macio, mahĩtia make nĩ aratuĩkire political, na atuĩka political rĩ, agakorwo e biased tondũ ndararĩrĩria maũndũ erwo oigire ndarĩ na hinya wa kwĩra jaji itigathiĩ kĩ itigathiĩ. On the same hand nĩ aroiga ũrĩa majaji maroigire rĩ, we na power ya kwarĩrĩria ũhoro ũcio, which means nĩ aratuĩkĩte political. Na rĩu rĩ, ũngĩtuĩka political rĩ, no ũcokeirio politically. Korwo Maraga aikarĩte harĩ ũrĩa agĩrĩirwo kũruta wĩra like Caesar's wife, aikare igoti-inĩ etere areherwo ũhoro, athikĩrĩrie ũhoro ũcio, amue ũhoro ũcio kana nĩ wa kĩ kana nĩ wa ma, marũa matingiuma. No rĩu atuĩka political, ũngĩcokerio atĩa tiga politically? Na bũrũri ũyũ nĩ bũrũri political. So kĩũria ti kana marũa macio me bata kana matirĩ bata. Thĩna wakwa na thithi wakwa nĩ gũtuĩka andũ maheo mawĩra anga matireciria completely wĩra wao. Na wagĩrĩirwo rĩu angĩkorwo nĩ wenda gũtuĩka political rĩ, nĩ ũkũririkana kwarĩ na Justice Gĩcerũ, nĩ ũkũririkana kwarĩ na Justice acio angĩ, nĩ ũraigua makĩaria maũndũ political, ona ũkĩmenya me hau thĩinĩ nĩ hinya ona ndũrĩ waigua, to ti wĩra wake gũthiĩ kwaria. Na nĩ moguo ndarĩ hinya wa kwĩra majaji ũrĩa magwĩka. At the same time ndarĩ hinya wa kuga atĩ court order cia igoti rĩna icio mbĩo. He has no powers. Tondũ igoti rĩu rĩ rĩna mũtaratara wa ũrĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra kĩrĩa court order ĩngĩaga gwĩka atĩa kũhingio. Na nĩ gwĩciria nĩ ũraiguire wakiri agĩtweretha the process ya kũhingia a court order. Rĩu agĩkorwo arĩa jaji wenyewe ndaranegena rĩ, president agĩrĩirwo kũnegena wa igoti rĩu inene, agĩrĩirwo gũikara thĩ aikare etereire akaherwo macira macio nĩgetha akona oe thimbu eke atĩa ahũre mũndũ. He is supposed to be like Caesar's wife, no question, ndagĩrĩirwo gũ-questionwo. Wathiĩ in public political arm ũkũhandwo kĩ politically. Mũthiora ũkuona atĩa? Ũrĩa mũndũ wetirwo Secretary General Raphael Tuju arauga the Supreme Court saw nothing urgent with this petition to the court and gave a hearing of October 27th, a post de facto date. This was like a naughty wink to NASA to continue with their contempt of the Supreme Court. Ũguo nĩguo marũa macio maugĩte. Ngathĩti ya The Standard ĩkauga Uhuru's party accuses Maraga of favoring NASA. O ta ũrĩa njugire tũkĩanjia nĩ atĩ haha twĩ season ya kũ revisit, na ma nĩ atĩ kwĩ maũndũ mamwe Tuju agwetete matarĩ sincere, tondũ korwo warĩ Kenya nĩ ũĩ cira ũcio, the circumstances around it. Ũramaanisha atĩ ũkiuga circumstances? Rĩrĩa kwarĩ atĩ matiarĩ na quorum ĩngĩigana nĩgetha matungate cira ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Njoki Ndung'u athiĩte kwĩ Farita. Exactly. Tondũ warora ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo, mũndũ no andĩke marũa ũmũthĩ na wathoma ũtarĩ na context no uge jaji ũyũ nĩ ahĩtirie mũno. Ma nĩ atĩ evidence ĩho atĩ hĩndĩ ĩyo ndekire ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ that was an urgent matter. Now that said, reke ndeithie hau kidogo please, na ũhe rũtha Mũthiora. Point ĩrĩa Jubilee marales nĩ ĩno, na ũthikĩrĩrie. Gĩthumo Muigai nĩ athire igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ waheanire court instruction, court order, whatever you want to call it, gĩthurano gĩcokerwo nĩ IBC. NASA rĩ nĩ maraboycotire, which means they are in contempt ya igoti. Cira ũcio ũgĩtuo ũgathikĩrio mweri 27 after gĩthurano, na athiĩte wiki igĩrĩ before. Gũkĩgĩa Jojo Mue magĩthiĩ mweri anga mweri 24. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩka urgent atĩ ũgũthikĩrio mweri 25 before the election. The Jubilee ĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ twakwĩcana ũhoro wa gĩthurano rĩ, ũgĩtũhe after gĩthurano rĩ, which means the issue is nonsensical after that because it's after the fact. Yes. Na moka nĩ marenda kũrũgamia gĩthurano wamahe before. Maroria, why would you do that? That's the point. You are biased because tondũ we nĩ ũrathikĩrio kamahe before nĩgetha ũhote kũrũgamia gĩthurano, na ithuĩ nĩ twakũrĩtie 3 weeks before nĩ ũgũtũhe date thutha wa gĩthurano. Thutha wa gĩthurano rĩ, no ũkũfollow ũhoro ũcio? Is not an issue. Thank That's you the very point. much. That's the point. Ona nĩ athiĩ harĩa rĩu ngũthiaga na a clarify. Rĩu reke ndĩkĩrĩrie kuga atĩ ma nĩ atĩ Supreme Court ĩtongoretio nĩ Maraga ĩkoretwo maita maingĩ ĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Judgments imwe na rulings ingĩ, it does not show neutrality. Na ngũgweta ũndũ ũkoniĩ ta rĩu comment icio cia court orders, ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũgwetwo nĩ Maraga, no nĩ aũgwetire. Kahinda kau aragweta rĩ, he had already lost the locus standi wa kũheana guidance, tondũ our political scene already ĩna gĩko kĩingĩ mũno, ũndũ atĩ we agĩrĩirwo gũkorwo e harĩa etereire macira moke nĩgetha ahote gwĩka atĩa, kũ adjudicate. Rĩu ĩ, he ihĩtia rĩmwe twĩkaga Kenya, tũgeciria atĩ igoti rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo o rĩkĩruta wĩra wa ũteti. Nĩ judiciary ng'ima, na ona warora kuma gũkũ kĩanda, ma nĩ atĩ judiciary ĩna wĩra ĩtarutĩte. Andũ anini, arĩmi aya gũkũ kĩanda, matirona justice ĩgĩkĩka macira-inĩ mao, tondũ ona kwĩ magoti maingĩ mũno Kenya, wathiĩ waruta cash bail, ma nĩ atĩ nĩ kuohwo koho nĩgetha mbia icio citige kũu. Rĩu ti atĩ nĩ hĩndĩ tũranjia kuona maũndũ manene kuma na gũkũ kĩanda. Jaji ũyũ agĩrĩirwo gũikara thĩ arute wĩra ũrĩa aheirwo arute. Rĩu Tuju agĩũka kũmwĩra atĩ tũtikenetio nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra, ti Tuju e wiki, a lot of Kenyans are raising the same issues. He was right, tondũ katiba itũ nĩ yugĩte atĩ twĩna freedom of expression, freedom of association na maũndũ ta macio. Koguo we e totally in his place na gũkorwo akiuga maũndũ maya. Ĩni, na nĩ ugire atĩ nĩ cabinet secretary. Tuju ndavetetwo na ndarĩ na portfolio, koguo tũtingiuga nĩ government officer per se Tondũ already. President arũgamire harĩa kĩng'ang'a-inĩ na the president's word is law. Tũhũrĩre thimũ, mwĩroreri, ndinaririkana gũkwĩra hau tũhũrĩre thimũ. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Nĩ ngũria mwerekeria witũ akorwo agĩtwĩkĩrĩra namba icio hau TV-inĩ, kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. He mũndũ ũretwo Kibe wa Kibe wa boda boda e kũrĩa mwena wa K South, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Judiciary ũrĩa tũramĩhando rĩ, nĩ ĩrathũkia, nĩ tũra nĩ ithuĩ nĩ tũrathũkia confidence. Ateti na atongoria aitũ nĩ marathũkia confidence ĩrĩa a Kenya mangĩkorwo menayo thĩinĩ wa judiciary, tondũ atĩrĩrĩ, mwathi NASA magoka makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, maũndũ macio inyuĩ igoti mũrauga tũtiretĩkanĩra namo na tũtikũmenda na tũtikũrũmĩrĩra. Thirikari ĩgoka, thirikari ĩgatuĩka ona ndĩrabuata court order, ona maũndũ marĩa makerwo nĩ marahũra judiciary mũno, makerwo ĩhĩ, nĩ mũraingĩrĩra mũno. Niĩ ndĩ ta mũkenya wa kawaida, toguo bwana Mũthiora arauga rĩ, cũcũ e kũrĩa gacoirĩ rĩ, erorera TV ona ũrĩa judiciary ĩraikĩrio ndoro nĩ andũ arĩa tũthiaga tũgathura nĩgetha ma represent interest citũ rĩ, ĩyo ĩreka atĩa kwĩ judiciary? Niĩ ingĩgĩa tũngĩgĩa na cira nawe thaa ici, mwathi rĩ, ingĩthiĩ igoti-inĩ, nĩ ngũkorwo ndĩna confidence atĩ nĩ nguona justice? Nĩ twĩtĩkanĩre, mbũrũ, atĩ ũmũthĩ mũkenya wothe harĩa arũma agĩthiĩ igoti-inĩ ndakoragwo ena ma atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩaria ma, tondũ nĩ iguaga he kaũndũ tuga koigĩtwo mũno, ngwĩciria gatuĩka rĩu anga no gatige kuo ngima yumaga mũtu-inĩ, no nĩ kĩũndũ nĩ principle nene mũno ya maica-inĩ, atĩ ũrĩa wonaga tũgĩikara tũgĩthiĩ kũhaka borithi tondũ nĩ wa overspeed, ũkamũne kitu kidogo nĩgetha ndũgathiĩ gwĩkwo atĩ gũtwarwo igoti-inĩ na wa matatũ. Ta rĩu this morning ona ũngiumĩra nĩ ũgũkora between haha na Garden City harĩa ndindaga, nĩ ũgũkora no ũnyite matatũ ta 50 ci overlapĩte ciĩkĩte na Ina waganu wa gĩthemba. Ciĩna waganu mũingĩ mũno, na ũkore borithi ta 30 who are doing nothing. Koguo rĩu andũ acio no maima matuĩka kĩ, unfortunately matuĩka majaji, tondũ judges magĩrĩirwo gũkorwo andũ nĩkĩo igua metagwo justice, na nĩkĩo wonaga matiĩtĩkĩirwo marute wĩra ũngĩ, na nĩ makompensatagwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo, tondũ magĩrĩirwo gũkorwo me andũ megatũ mũno, andũ mena gĩtĩo kĩingĩ mũno, atĩ their word is law. Matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩegemea mwena wĩ wothe gĩciaca na ũthiũ. No rĩu aya nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mahanĩte ta mekĩte ũguo. Ũgacoka ũndũ ũgacomplicate nĩ ũguo woiga atĩ atongoria aitũ, they are extremely selfish. Ona mũndũ oĩ nĩ ekĩte mahĩtia ndangĩtĩkia, which means wĩra wake ũkoragwo wĩ kũhũra jaji, kũhũra judicially, na arĩa to nao no ũguo ngũkwĩrĩte andũ ta Maraga magatuĩka nĩ marathiĩ gũtuĩka political rĩ. Makanjia gũcokanĩria nao. Makanjia gũcokanĩria nao rĩ, rĩu ona confidence yao ĩgeka atĩa? Ĩgathiĩ ĩgĩikũrũkaga. Ndũrĩmenya mũndũ athiĩ kũrũndana na ngũrwe ndoro-inĩ. Ndoro-inĩ. Inyuĩ ndũngĩmenya ndũngĩmenya ngũrwe nĩ nũ nawe nũ. Ĩĩ. Exactly, fantastic, no iga wega hau niho rĩu twerekeire gũkinya hau ndoro ĩkĩte. Na nĩ kũririkana Maraga acagũrwo andũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũingĩ mũno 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 mũno. Wa mbere mũno tondũ nĩ mũndũ wa kanitha, na maũndũ-inĩ make mothe atindaga akiuga ũhoro wa kanitha. Tondũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũingĩ atĩ ũyũ nĩ mũkristo mwega, no nĩ agũhota gũtwarithia ũndũ ũyũ neutral. No harĩa rĩu akinyĩte, na especially nĩ ũndũ wa statements icio cia political statements aramake, na arĩ korwo no honeke mũthuri wa kanitha kana pastor wake athiĩ amwĩre rĩu werĩ we wĩ jaji mũnene, wĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ a Kenya, woi tiga gũcokanĩrĩra na andũ a siasa, ikara hau. Rĩu kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ, kana andũ nĩ magũthiĩ magĩthiraga, Confidence confidence ĩgĩthiraga. ĩgũthiĩ ĩgĩthira. Ĩĩ, nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩthiraga, tondũ rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene mũno mbũrũ itũ nĩ gũtuĩka nĩ tũthiĩte tũgakinya handũ tũrakorwo tũtarĩ na imani na institution iria tũthondekete, na andũ matingĩthiĩ na mbere matangĩtĩkĩra gũkorwo na institution magũhe gĩtĩo nĩgetha marũmĩrĩre ũrĩa institution ĩyo kuga. Akorwo rĩu nĩ EAC ĩno ya ungumania, moiga ng'ania nĩ arekire ũndũ mũna, ũgakorwo andũ nĩ metĩkia nĩma nĩguo. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Ouko, na nĩ mũndũ very key auditor, Auditor General. Auditor Mũthũrimi General. wa mathabu Nĩ ma thirikari. mũndũ, ĩĩ, nĩ mũndũ key mũno bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ mũndũ wa bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ, no atuĩkire gwathiĩ gwekwo Mombatha, gwekwo audit, kwĩ nyamũ iria ciĩtagwo audit queries, ciũria iria andũ metagwo athũrũmi. Mathũrimi maratathi maya meha. Ĩ, maratathi maya meha, marithiti maya meha, Ĩĩ. mbeca ciathire atĩa, riboti ĩyo yoka kũrĩ we rĩ, agĩrĩirwo gweterera arĩa macokie. No kaigua rĩu Migori, Homa Bay nĩ ararutire riboti ĩkahana tarĩ ungumania ũrarĩ ho. Mũkanjia inyuĩ andũ a magathiĩ mũkanjia kũhũra ngavana ũcio kana ũrĩa ũngĩ, arĩa makaruta maratathi, we agakira. Acoka agakira, ndanauga ĩyo. By the way, nĩ ndĩronire nĩ ndũrĩ maratathi maratathi macio agakira. marĩa ndĩretagia. Rĩu ona ngiuga ũndũ gũtirĩ mũndũ ũmwĩtĩkagia. Gĩtuone kana kwĩna thimũ. Kameme TV, hello. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, good morning. Halo Kameme. Ĩ, ũhoro waku? Ti mũru ĩ. Ĩ, Anthony kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩ, ndĩ Kĩrĩnyaga Mwaya ĩ. Ĩ, mwarahũka wega? Ĩ, twarahũka wega gũkũ Ndaba. Tũgacokia ngatho mũno. Ngwenda kuga ndeto mũraririe nĩ njega mũno. Thank you very much. No magoti rĩu kũringana na tũrona nĩ maregemerera mwena wa NASA mũno. Matiratua cira na kĩhoto, tondũ maũndũ marĩa nginya NASA ĩreka nĩ maũndũ maronania nĩ maũndũ moru magĩrĩirwo gũkorwo makĩoerwo ikinya nĩ magoti. No tweterera tũkona tiguo magoti mareka. Ta hĩndĩ ĩno merĩgĩte kwabica Raila, kuna watho ũrĩa ugĩte maũndũ acio ti mega, ũnakũ ithuĩ raia tũracũthire tũkona gũtirĩ. Koguo niĩ ndĩngĩũrio marũa ĩyo tu igũ arandĩkire nĩ njega mũno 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 mũno, nĩgetha mamenye ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũrona ũguo tũmacũthĩrĩirie. Alafu magoti nĩ matuĩkire makorwo na corruption nyingĩ mũno. Gũtĩ cira, macira nyingĩ matituagwo na kĩhoto. Nĩ mamenyeire anga kũbakagwo mũno na kwenderera. We ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ rĩ, no ũkorwo wĩna confidence atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona haki ciaku ikĩnyitĩrĩrwo nĩ igoti? Niĩ ndĩngĩthiĩ igoti-inĩ ta rĩu, ndĩngĩkorwo na confidence ĩyo, tondũ rĩngĩ ndirĩ mbeca, rĩngĩ tũtiũine namo. Tondũ rĩu kũrathiĩ angĩkorwo mũtiũine namo, angĩkorwo ndũrĩ mbeca, gũtirĩ ũndũ waku ũngĩnyitwo na kĩhoto. Tondũ ona gũkũ iraci tũrona magoti acio. Tondũ nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ nĩ kĩhoto, no tondũ rĩngĩ bamĩrĩ yake ĩtĩ na kĩndũ. Mundu ucio ndena hinya rĩngĩ ti wa ciaca ũkũrĩa cira wake nĩ wa kũnona kũu ũguo. Rĩngĩ ona kuna kĩndũ ũratunyo na gĩthiĩ. Hello. Rĩu koguo magoti nĩ mathirwo kũrorwo na njĩra ĩngĩ nĩgetha andũ arĩa megũkorwo kũu makorwo makĩmenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ciaca. Makorwo magĩcugurikĩrwo mũndũ ũmwe. Na kĩboto. Nĩ ngatho mũno Anthony nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithia mũno andũ a Kĩrĩnyaga, thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Nĩ thengio mũno. Ndĩrageria gũgwethera marũa macio mwĩroreri, tũrageria kũmekĩra hau screen-inĩ yaku nĩgetha ũmenye itũmi iria Raphael Tuju araheanire akiuga atĩ judiciary kana magoti maitũ thikũ ici matongoretio nĩ Chief Justice David Maraga nĩ matuĩkĩte ma kũhũthĩrwo tuge tarĩ tissue paper. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndĩ mwega mũno nguranie ndirĩ na ũru no anga we. Ndĩ na ũndĩ kwa kwega. Ĩĩ. Ngĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mwathi na Mũthiora. Twagĩithĩka. Ambere mwarĩirio mũno nĩ mũthuri harĩa kawĩga wa Maina. Ĩĩ. Harĩa gathangari ka Ndarai. Ĩĩ. Aroka kũmwĩrorera nĩ akenagio mũno nĩ inyuĩ. Akĩnjĩra nĩ mũka kĩmũgeithia mũno. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ona mwĩre nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. No ithuĩ tũmwendete mũno. Yes. Ĩĩ. Ĩngĩkĩra ndereti-inĩ ndũgũ ĩ. Ĩĩ. Ngaiga nĩ ma maũndũ mothe maratwarirwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Raphael Tuju rĩ. Niĩ ndĩronire maũndũ mau mothe, ũndũ ũrĩa wothe ũragweta mũngĩrorera Kameme News-inĩ. Nĩ ndĩronaga yes, hau nĩ majaji ũcio Maraga nĩ ahĩtirie, hau hangĩ naho nĩ ahĩtirie. Na tũronire nginya thutha-inĩ ndagĩka ya mũthia mũthia rĩ. Irarĩkia kwĩhĩtithio rĩ. Thutha-inĩ nĩguo arambire kuga atĩ andũ nĩ marabunja watho. Tondũ rĩngĩ nĩ mwera mũtware ng'ania mũtiratwara, rĩngĩ nĩ mwera mũhingũre TV mũtirahingũra, no mbere ndaragia ũndũ wothe ũrakinyanĩra nginya TV ihorio na maũndũ marĩa na andũ mage gwĩkinyia igoti-inĩ rĩ, auge atĩ matiratĩa watho rĩ, mbere nĩ angĩarĩtie, korwo nĩ mũndũ mwega mbere nĩ angĩarĩtie. Ũguo nani ngaga mwĩhoko nake, na ngakĩona mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa arendithĩrĩria. Rĩu niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, o ta ũguo Mwangi aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa athurwo rĩ, nĩ arutire wĩra ũguo okorwo nĩ jaji kana wakiri matekũgemea mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na nĩgetha okorwo nĩ wĩra ũtuĩke wa kũrutĩka na bũrũri ũthiĩ na mbere. No Maraga nĩ aronania mwena ũrĩa arĩ biũ biũ. Gakiuga hau nĩ mapresident ũrĩa makiugire mekũrithio safety rĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Tũronania ihinda nĩ ikinyu nĩ rĩrĩ rĩu tũkĩona ũrĩa hegũthiĩ na mbere. Aya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ, nawe geithia mũno andũ a Thĩka, ikara hau mĩtambo-inĩ twaranĩrie. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ, good morning. Morning to you all. Mũnire wa Mbarire wa Kabati mwana wa Nakuru o rĩmwe mũhunjia wa thayũ Nakuru County. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ mũhunjia wa thayũ. Ũhoro waku? Very good. Reke njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kũroneka nĩ kwĩna gatithio kanini thĩinĩ wa magoti maitũ. Tondũ wĩra wa mwega ũcio ta wa mũru. No ndacũrĩria ngona ta rĩu rĩrĩa gĩthurano kĩerirwo nĩ kĩeherio kĩrĩa gĩcokerwo rĩngĩ. Tondũ andũ a Jubilee mahorerire President Uhuru Muigai wa Kenyatta na wonire nĩ ahetwo certificate nĩ agĩcokere kĩribũkũ na ndaririe ũhoro ũcio nĩ akirire na tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩthurano. Igoti rĩu rĩrĩa gĩthurano rĩacokerirwo Raila auga atĩ nĩ aregana na gĩthurano kĩu rĩ, na akiuga nĩ magwĩka gĩthurano kĩngĩ. Igoti rĩtirĩ rĩaria mũndũ witũ. Kwabatarĩte o igoti rĩoigire gĩthurano nĩ gĩgũcokerwo. Rĩrĩa gĩacokerirwo na ĩkĩoneka nĩ gĩathiĩ wega na Mara akiuga gĩthurano gĩathiĩ wega na agĩthiĩ arĩ o President Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩhĩtithio rĩ, abatarĩte o rĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ auge ndakwenda kũigua curu kana cere ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. No maũndũ maya marũmĩrĩire thutha ũyũ wothe mũndũ witũ atũrĩte akirĩte. Reke ngwĩre maũndũ matigana ũrĩa tũtangĩmaya tondũ tũtikwenda gũthũkia bũrũri witũ rĩ, andũ acio nĩ monanĩtie biũ mwena ũrĩa marĩ tondũ mũndũ wothe ũgũkarania gĩthurano kĩrĩa kĩahĩtũkire na Maraga arĩ Chief Justice na augire gĩthurano kĩu nĩ kĩega rĩ, o ndarabatarĩte kũnyitwo kuma handũ hangĩ. Maraga kana igoti no rĩngĩatũmanire mũndũ ũcio oerwo ikinya na bũrũri ũyũ ũngĩrĩ na thayũ. No angĩkorwo nginya magoti namo matuĩkĩte ma kwĩrora ta ithuĩ raia rĩ, Mũico mũico na tũrĩgĩka na ũrĩa nake wanyitwo na thĩna wa mũthemba ũcio ũkaitĩra mũthemba ũcio athiĩ igoti-inĩ ũkaigua arekererio na bũndi ya ciringi 50. Acio nĩo marahusika gũthũkia bũrũri na haha tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, niĩ no njuge itagwĩtigĩra Maraga nĩwe wakwa responsible bũrũri ũyũ wao. Aya, nĩ ngatho mũno na twĩtĩkie ũndũ wa mbere mũhunjia nĩ atĩ bũrũri ũyũ ndũkũgwa tondũ tũtongoretio nĩ Ngai na tũkoragwo tũnyitĩrĩirwo nĩ Jehova. Amen. No wĩna point nĩ twanyita point yaku wega mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ngai witũ mũrathi na tũrathiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra na Ngai witũ atongoria morĩte njĩra macokie njĩra-inĩ rĩrĩa twakĩrĩrie bũrũri ũyũ tũrĩ ithuothe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thank you very much. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrarĩrĩria ũhoro wa marũa ma Jubilee marĩa marandĩkĩtwo nĩ Raphael Tuju arĩwe mũikarĩri arĩwe mwandĩki mũkaru kana secretary general wa kĩama gĩkĩ. Na reke twambe tũthome marũa macio nigetha njoke njũrie atĩrĩrĩ kana marũa maya rĩ mũthiora rĩ nĩ mangĩratũmĩirwo Chief Justice Maraga mategũtinda tũkĩonio. Twambe tũthome marũa maya na tũtigũthoma marũa mothe tondũ njugire nĩ page 4. Ndĩrenda tũthome maũndũ marĩa kĩama kĩa Jubilee kiugĩte twambatie tu marũa macio harĩa ũguo kĩenda harĩa manjĩrĩirie kuga itũmi iria araheanĩte akauga nĩcio one hau. Point ya mbere akauga atĩrĩrĩ, may respectfully kana na gĩtĩo mũno reke njuge maũndũ marĩa kana nguonie maũndũ marĩa rĩu nĩ secretary general akĩarĩria Chief Justice akauga reke nguonie maũndũ marĩa maronania atĩ igoti rĩrĩ kana judiciary nĩ ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ĩkĩrora mwena ũmwe tu. Double standards, bias, impunity and poor leadership. Ũndũ wa mbere, when the Supreme Court of Kenya hĩndĩ ĩrĩa maugire atĩ nĩ makanja maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri 8 mweri wa 8 na makiuga tũcokere gĩthurano kĩu, thirikari ya Jubilee nĩ yetĩkĩrire orders icio kana nĩ yetĩkĩrire ũrĩa gwathire nĩ tondũ wa kũhe judiciary kana magoti maitũ gĩtĩo. Ang'ethanĩri aitũ a NASA makiuga matikwenda, makĩregana na ruling ĩyo na makiuga matigũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Ĩno nĩ page ya kerĩ thĩinĩ wa marũa maya, makiuga matigũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩu ona matieciririe gũthiĩ igoti-inĩ kũgeria ku explain point yao. Ũndũ wa kerĩ, in reference to the Supreme Court of Kenya, the Jubilee side proceeded to court to address this defiance of NASA through an application. Magakiuga hau nĩ application ĩrĩkũ? Raila Odinga versus Uhuru Kenyatta. This was a humble attempt on our part to get the Supreme Court to make a clarification nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩa mweri 26 kĩrĩa kĩa mweri wa 10 mwaka ũcio wathirire. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Supreme Court saw nothing kana ndionire ũndũ wothe urgent about this petition to the court na akĩheana hearing ya mweri 27. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo twakoretwo already twĩkĩte gĩthurano. Makauga ĩyo nĩ sign ĩngĩ ya kuonania atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩegemete mwena ũmwe. Ũndũ wa gatatũ, hau hakĩrĩ na petition George Mue and Khalif Khalifa, known surrogates of ODM and NASA, andũ arĩa magĩtwarĩtwo nĩ ngwatanĩro ya NASA gũthiĩ gũ challenge gĩthurano gĩkĩ gũthiĩ gũ challenge nĩgetha gĩthurano kĩu kĩa mweri 26 gĩkorwo gĩkĩrũgamio. Ĩgĩ as urgent and the Chief Justice directed it to be heard mũthenya ũrĩa ũngĩ warũmĩrĩire thaa 4 rũcinĩ ona angĩkorwo mũthenya ũcio warĩ public holiday. To any rational observer kana mũndũ wothe ũrarora maũndũ maya ategemeire mwena ũmwe kana mwena ũrĩa ũngĩ, it is this kind of fast tracking that you can only get in this country when you know people. Ũũ nĩ kuga atĩ magoti mekaga ũndũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũratindĩkithia maũndũ macio nĩoĩ andũ aigana ũna. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. Ũndũ wa kana, thutha wa gũkorwo thutha wa ruling ĩrĩa ya sustainire ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri thutha wa kĩthurano kĩa mweri 26, ODM na NASA nĩ mathiĩte na mbere na kũ defy ruling ĩyo by publicly stating their refusal to accept the ruling and organizing a disruption of economic activities through demonstrations and a swearing in ĩrĩa ya mweri 30 mweri ũcio tũratirihire. The swearing in is in every sense a contempt of the court ruling that upheld the election of President Uhuru Kenyatta. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ wa gatano, in the humility of this government, the Attorney General brought the matter before your constitutional court to obtain an injunction and seek directions on the swearing in that was slated for 30th of January 2018. Kana mweri ũcio tũratirihire. The very busy judiciary that you lead was not to listen to this before January 30th. Instead, the court set a date sometime in the middle. Ĩyo ĩngĩ ĩ page ĩyo ĩngĩ, tũthiĩ page ĩyo ĩngĩ, ndiũĩ kana hihi ũgũkorwo wĩ nayo hau ũguo. Nĩ maũndũ maingĩ we, nĩ maũndũ manana nĩ ũkuona hau. Cira ũcio watuĩkire ũgathikĩrĩrio February kana mweri ũyũ. The court did not deem it fit to certify this matter as urgent, in contrast to a certification of urgency hĩndĩ ĩrĩa andũ a NASA magĩthiĩte gũkanja gĩthurano kĩa mweri 26. Recently, County Development Group versus Attorney General kiuga the court made a ruling on 20th November to suspend the formation of the so-called People's Assembly. NASA have continued no mathiĩte na mbere ona thutha wa gũkorwo atĩ igoti rĩrĩa augire People's Assembly ici nĩ illegal, andũ a NASA no mathiĩte na mbere nacio. Ũndũ wa mũgwanja, Stephen Okoth versus Conor Rasanga, that sought to restrain the government of Siaya from visiting violence on IEBC officials and Jubilee polling agents following the public pronouncement. This case was dismissed with no with costs. No mũico, your court, on the other hand, have found it in order to grant many of Okiya Omtata's prayers ex parte and with utmost urgency an anticipatory bond to NASA leadership after the illegal act of swearing in the so-called people's president. Maũndũ manana marĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrauga kũringana na kĩama gĩkĩ na kũringana na thirikari rĩu ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ nĩ kĩegemeire mũno maũndũ marĩa mararehwo nĩ ngwatanĩro ya NASA na surrogates kana proxies kana andũ arĩa matũmĩtwo gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ on behalf of kĩama gĩkĩ. We ũkuona atĩa confidence thĩinĩ wa judiciary thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ĩthirĩte kaimana nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna maũndũ maya? Na ũndũ ũrĩa ngũrĩtie hau kabere, marũa maya nĩ mega mũno na nĩ marũa mena ũritũ mũnene mũno, no nĩ tũragĩrĩire kũmenya marũa macio nĩ wega makorwo me in the public domain, tondũ Jubilee nĩ kĩama kĩa andũ a Kenya. Koguo rĩrĩa kwĩna ũndũ ũmakoniĩ ũrathiĩ mbere ya igoti, nĩ wega merwo mamenye atĩ kwĩna ũndũ ũna ũrathiĩ na mbere. Koguo kĩama gĩkĩ kĩ right kwĩra andũ atĩ ũũ nĩguo tũreka na ici nĩcio grievances citũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ maũndũ macio mothe magwetetwo hau hatirĩ ũndũ ona ũmwe wa kũigĩrĩrwo. Mothe nĩ maũndũ mekĩkĩte na tũkona na nĩ mama. Ũndũ tũtarĩ na benefit nĩ atĩ tũtirĩ na mwena ũcio ũngĩ wa aya marerwo judiciary nĩ ĩramateithia mũno. No matigĩte na right of reply yet. Yet no korwo wĩ Kenya nĩ ũĩ atĩ macira maingĩ nĩ marĩa mathiĩte mwena ũcio ũngĩ, makoretwo magĩ favor mwena ũcio ũngĩ. The judiciary needs to put its act together. Jaji ũyũ twĩ nake nĩ akwendwo atongorie judiciary ũrĩa kwagĩrĩire. Ndakoretwo akĩruta wĩra mwega. He's been fighting political wars. That's not his place. Nĩkĩo ũrona akĩrũĩwo nake politically. Ahingũrire mũrango atagĩrĩirwo kũhingũra, andũ makĩingĩra matagĩrĩirwo kũingĩra kũu. Nĩkĩo kwĩna mbara ĩno. The best thing he can do, address grievances ici professionally na atungate wabici yake ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tuonete thirikari itũ nĩyoete makinya mahana ona nona kũ fix mess ĩrĩa ĩkoretwo ĩho, tondũ ona thirikari nĩ kwĩna macira maingĩ ĩtete, tondũ wabici ya Attorney General ndĩrarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũno. Na changes ici ciũkĩte, go hope nĩ makũruta wĩra together with the judiciary nĩgetha mũkenya one value ya tax ĩrĩa tũrarĩha nĩgetha tũkorwo na services ici. Ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio nĩ atĩ Kenya nĩ tũtigei mũno gwĩciria atĩ mathĩna maitũ tũkũmarũĩrĩra magoti-inĩ. Magoti macio, it's people who adjudicate on these matters na andũ aya me interests. Wega nĩ atĩ we ĩka ũrĩa kwagĩrĩire, reke wabici iria cihetwo mawĩra cirute wĩra wamo. Mothi, marũa maya nĩ tũragĩrĩire kũmona kũringana nawe? Tuju arandĩkire marũa macio e Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee. Na kĩama gĩtingĩkorwo gĩ kĩama angĩkorwo gĩtirĩ na memba. Koguo secretary general wa kĩama kĩu rĩ, members a Jubilee rĩ, nĩo nĩo matũmĩte akorwo hau, arandĩkire on behalf wa kĩama. Koguo members a Jubilee no mwaka mangĩramenyire ũrĩa arandĩka. Ĩ tondũ rĩu angĩkorwo we wĩ member wa Jubilee rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkorwo na mũhuhu wa ũrĩa kĩama kĩanyu kĩreka. Is a public, nĩ kĩũndũ public. Na reke njuge marũa macio tondũ niĩ ndĩramathome maimĩro mauma ũguo rĩ, hau mũhuro nĩ aigĩte very clearly tuoete maũndũ maya manana, no tũkũhe maingĩ, no tuige atĩa, no tũkũhe maingĩ, examples nyingĩ nyingĩ. Koguo ici nĩ example iria tũkũhete cina ũritũ ũcio. So marũa macio no maka mangĩratuĩkire public tondũ nĩ kĩũndũ kĩ nĩ kĩũndũ public. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ wa hitho. Koguo nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩonanio in public. Mbũrũ wakiri agĩthiĩ gũkũ represent rĩ igoti-inĩ rĩ, no makakwĩre ũrĩa oiga, no magagũtũmĩre affidavit, no makagũtũmĩre maũndũ mothe marĩa kwandĩkĩra igoti. Andũ a kĩama kĩa Jubilee, memba othe a kĩama kĩa Jubilee matũmire mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju athiĩ, kũringana na ũrĩa ndĩranyita ũrĩa mũrauga, atũmire Raphael Tuju athiĩ arute wĩra ũrĩa ũkũmateithĩrĩria o meta memba a kĩama kĩa Jubilee. Angĩkorwo kwandĩkĩra Chief Justice Maraga marũa ma kuga mateta maitũ mahana ũũ, ũguo nĩguo gwĩka wega rĩ, then nĩ within his right gũkorwo akĩandĩkĩra andũ. Yes. Very good. In fact, angĩka marũa makome ma thiri rĩ, ona no arutwo wĩra ũcio. Rĩu rĩ, rĩu tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya manana marĩa mandĩkĩtwo kana marũa maya, confidence thĩinĩ wa Jubilee, confidence thĩinĩ wa judiciary rĩ, ĩgũkorwo ĩigana atĩa thutha wa marũa maya gũkorwo me public? Na nĩ tuonete atĩ ũndũ ũyũ naguo nĩ wandĩkĩtwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti. Andũ mandĩka, andũ mathoma marũa maya na mathome maũndũ marĩa mekwandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti na mathikĩrĩrie maũndũ rĩndiũ-inĩ na mathikĩrĩrie TV-inĩ, maũndũ marĩa mararĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ judiciary rĩ, nĩ gũthũkia ĩgũthũkangia biũ confidence ya mũkenya harĩ judiciary, kana nĩ gweterera andũ megweterera mone Chief Justice egũkorwo agĩka atĩa? Kamũira mũcoketie, reke twambe tuoe thimũ ingĩ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Hello, good morning, Ndung'u Wamburu. Good morning. Na happy belated birthday, my brother. Happy birthday. Thank you, Mr. Ndung'u. Tũtingĩraga kũririkanire ira tondũ ira kũrarĩ mũthenya wa bata mũno, nĩ tondũ wa kũrarĩ mũthenya wa mũhu. Exactly. Ti mũthenya wa rendi. Gũtirĩ maũndũ ma gĩthemba kĩu. Good morning. Ũhoro waku, mũndũ ũgwĩtwo Mundia? Niĩ ndiakuona ndirĩ na rũthĩrĩro gũkũ Rũirũ. Nĩ mwarahũka o wega? Na nĩtwarahũkĩte wega Rũirũ. Na ũhoro ũcio mũraria, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Mbũrũ. Yes sir. I think Raphael Tuju was correct. Tondũ I'm a member of Jubilee na kwĩna andũ angĩ a member na nĩkĩo kĩratũmire andĩke marũa na nĩgetha ithuĩ as a member tũmenye. Njuge atĩrĩrĩ, tũtagũthire tũgĩcoka na kũu kũnene, tũtirĩ na confidence na gũtirĩ na confidence in judiciary, no kũrĩ andũ arĩa mena mbia, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Mbũrũ rĩ, mena confidence tondũ mũndũ ũcio athiaga igoti-inĩ akĩmenyaga ena mbeca na no eke ũndũ oro wothe. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩcoka na harĩa thutha rĩ, rĩrĩa gwatuĩkire gĩthurano gĩcokerwa, Jubilee na mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩmetĩkĩrire na tũgĩcoka. No gwakinya nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa NASA, maũndũ marĩa makoretwo magĩka, ona tũtagũtinda tũkĩrora kwaria mambũrũ, nĩ maraegemea mwena ũmwe. Na rĩu harĩa tũkinyĩte, if I was the one ũrĩa wa apicagwo ta president wa Kenya, niĩ ona ingĩanjĩrĩirie kũ revisit o mũthenya ũrĩa ndatuĩkire wa kwapicwo, tondũ to be sincere, tũngĩrora, tũngĩtua kũrora ũhoro ũrĩa wa ma mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, kwĩna gathĩna thĩinĩ wa judiciary. Na no nyende gũ correct mũndũ ũgwĩtwo Mr. Muthiora. Mũndũ ũgwĩtwo Tuju gũtirĩ kaũndũ arekire gatagĩrĩire, na arekire ũguo tondũ ũngĩrora bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũrorete na kũrĩa tũrathiĩ, nguga ta mũndũ ũgwĩtwo Senator Njinji wa Kariuki Bilete ũrĩa wakuire, atĩ gũtirĩ thirikari ya mũgoma, thirikari ĩyo ĩkuo na yathurirwo na right ya mwananchi. Njuge ta mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Ruto, gũtirĩ gũcoka tũkarĩrie atĩ ũũ akũheo kĩ kana akũheo kĩ. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ mwananchi wa kawaida, mwananchi wa bũrũri wa Kenya. Koguo reke tũtige gũtinda tũkĩrora maũndũ macio maingĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Maraga atige kũhĩngĩca bũrũri wa Kenya. Na korwo no kũhoteke, na ndĩronire nĩ kũrathurirwo komiti, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, ya andũ atatũ, kwĩna Professor Mugenda na hena ũngĩ kotiei na ũcio ũngĩ itararirikana. Reke andũ acio mathuthurio na tũrorerwo, tondũ twathiĩ ũguo tũrathiĩ nĩ magũthũkia bũrũri, na bũrũri witũ nĩ mwega na nĩ ũgũkinya, gũtirĩ handũ ũrathũkana. Njoke andũ a NASA matige kũhĩngĩcwo nĩ andũ ao. Tondũ president ũcio wao rĩ arĩrĩhagwo nũ na arĩrĩhagwo kĩ? Na arĩikaraga kũ? Kenya na matige gũtũhĩngĩca. Na nĩkĩo ona mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩu matingĩmwenda, nĩkĩo ũraigua agĩtwo maũndũ maingĩ akerwo nĩ oke thĩinĩ wa Jubilee atigane na andũ arĩa ithuĩ tũthiĩ na mbere na bũrũri. Haya. Ngatho nyingĩ mũno Joe Mundia nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ikara hau mĩtambo-inĩ twaranĩrie. Tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Kameme TV, hello. Ũcio nĩ Sami wa Samtech kuma kũrĩa Naikuru. Ũhoro waku my brother? Tũrĩega mũno ĩ. Warahũka atĩa? Wambere nyambe njĩkirie kĩndũ ta gwa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo. Pipeline Naikuru tũkamũkĩra Kameme TV wega biũ na ũngeithĩrie Mr. Mwangi hau studio na Mũthiora mageithie mũno. Ndageithĩka. Na kanda ĩyo ĩtagwo Mũthiora mena mwĩthĩ. Ngwĩra ũikarage nayo wega tondũ nĩ ũriuga rĩmwe tene atĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoitĩte President of Republic of Kenya. Ndageithĩka mũno. Ndio hiyo. Eh. Ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti reke niĩ njigerie na niĩ memba wa Jubilee nĩ ndĩrakenirie mũno nĩ ũndũ wa Raphael Tuju kwandĩkĩra mũndũ wĩtagwo Maraga marũa. Tondũ ona niĩ ndoragia kaĩ watho wĩkũ actually niĩ wa kũringana ũrĩa niĩ thuthurĩtie magoti ngĩrona ta andũ arĩa mena mbia mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ tondũ angĩkorwo mũndũ agarũra thirikari araheo baini ya 50,000 no mũndũ anyitwo na maratathi ma naironi arĩ irio arahũrwo baini ya 500,000 ũguo ngoria kaĩ Kenya noguo magoti maya ũguo nĩtũmagĩrie kĩrĩa biũ ũguo reke niĩ njuge ũguo mandĩkĩire marũa niĩ hakwa niĩ ndĩrauga nĩ wega 100% namo magoti maitũ Maraga ona ithuĩ tũtige kuuga Maraga nĩ tondũ nĩ moĩ arutĩtwo mwena wa opposition. Niĩ no nyende rĩrĩa tũrathura mũnene wa magoti nĩ athurwo mũndũ neutral ndarĩ mwena wa Jubilee na ndarĩ mwena wa nyamũ ĩtagwo NASA na akorwo atarĩ wa ũteti tondũ ũteti nĩguo ũrarehe thĩna na ũkarehe maũndũ maingĩ mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo witũ yanyu nĩ njega mũno na mũrangĩrĩa hau na ũngĩthiĩ kũhetũka ũguo rĩ wona wangeci rĩ ndũkĩmũgeithie mũno nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Nĩngũmũgeithia na nĩ ngatho nĩtũkwaranĩria. Nĩ thengio mũno. Ũcio nĩ Sami wa Samtech kuma kũrĩa Naikuru. Tuoe thimũ ĩngĩ twacoka kũrĩa mwena wa Naikuru he mũthuri wĩ haha mũrata wakwa John Ebenezer. Gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro waku. Na ngwĩraga ndirĩ na ũru ndung'wa mbũi. Ngwĩraga nĩ ngũruta kĩrambu tondũ wa gũtũrehera andũ a gũtũhĩtia. Nĩguo. Na gũtũrehera ateti mena ũgĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa magoti maya maitũ rĩ, nĩ magĩte wĩhokeku mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ onaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa cira ũratuo rĩngĩ nĩ megemagĩra mwena ũmwe, makaga gũtuo ũrĩa cira wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtuo. Ũndũ ũrĩa ũngiuga thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ rĩ, nĩ kwagĩrĩire gũthuthuria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũkorwo kwĩna wĩhokeku ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩkuo nĩgetha macira matwarwo rĩngĩ kana mũndũ wothe ũratuo ũgatuagwo na njĩra ya ma na ũigĩrĩrĩku. Nĩ thengio nĩ Mwambũrũ ĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ John Ebenezer. Na atongoria acio othe mageithie mena John Ebenezer nĩ amageithia mũno na Naikuru twĩ tuned Kameme TV. Thank you so much. Twageithĩka. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Geithie mũno andũ a Naikuru John Ebenezer. Nĩ ngatho. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Confidence ya andũ thĩinĩ wa judiciary kuma haha gũthiĩ na mbere thutha wa kuona marũa maya. Confidence no ĩhaice kana ĩthiĩ thĩ ona makĩria kũringana na ũrĩa Maraga agũtongoria andũ ake makĩrora maũndũ maya tondũ ma nĩ atĩ nĩ atũcokirie gwĩka gĩthurano tũtagĩrĩirwo gũcokera. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na akĩhĩtĩria Akenya othe nĩ gwĩka ũguo. Ndiririkana nũ wokire haha akiuga atĩrĩrĩ he mũteti wokire haha ndiũĩ kana nĩ Kimani wa Ngũnjiri ndikwenda kuga rĩtwa rĩa mũndũ nĩgetha ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtia akiuga atĩrĩrĩ cira ũyũ ona kĩhĩ ona nũgũ nĩ ingĩrona tũtiagĩrĩire nĩ gũcokera cira ũyũ pole. Na nĩma ũguo nĩguo kwarĩ na twacokera rĩ results yarĩ o ĩrĩa yarĩ ho mbere atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wacindĩte hĩndĩ ĩyo na agĩconorwo mbere ya andũ atĩ ruling ĩyo rĩ ndĩarĩ njega. Ma nĩ atĩ watho nĩ ta tho, ũtinagia mĩena yothe. Ũguo nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya nĩgetha maũndũ marĩa mothe areka agakorwo ena balance. Rĩu ũndũ angĩteithia mũno nĩ atĩ rĩu akwendwo ekĩre ngũbia ya objectivity, akorwo na kamĩtĩ, aform kamĩtĩ ĩrore maũndũ maya professionally, hatarĩ na kũria akenya magwĩciria atĩa ndauga ũũ hakoniĩ maũndũ maya, marute wĩra kũringana na oath ĩrĩa moire atĩ they will put the Kenyan people and interests first. Hau nĩ hagũteithia mũno ũrĩa confidence ya andũ a bũrũri ĩngĩcoka harĩa yagĩrĩire, tondũ rĩu out of 10 ĩ thĩ wa 4 na no ĩthiĩ even worse. No wega nĩ atĩ nĩtũrona kwĩna changes cirekĩka, koguo ndigwĩciria nĩ agũthaka na ũndũ ũyũ, na ona aya angĩ a mũng'ethanĩro moka na maũndũ mao rĩ, akwendwo amoe with the same seriousness. Talk is cheap, nĩ arute wĩra atigane na siasa. Kwĩ majaji magwetetwo by name, Justice George Odunga arathamio aratwarwo kũrĩa Machakos, aratwarwo Machakos, aratwarwo Mayakos. Expectation yaku ya Justice Maraga, na nĩ tũĩ Justice Maraga ndangĩra judiciary ũrĩa gwĩka, ũrokorwo nĩwe mĩtongoretie athia aheanaga suggestions ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo kamũira ũcoketie kenjũrie expectation yaku ya Justice Maraga ũkĩmenyaga atĩ kwĩ majaji magwetetwo by name arĩa maronekana me biased kana maraegemera mwena ũmwe, expectation yaku ya ũrĩa Justice Maraga egwĩka kuma haha gũthiĩ na mbere nĩkĩ? Ngwenda gũ clarify ũndũ ũmwe, ũndũ wĩgiĩ kũrani igoti na ũrĩa igoti rĩagĩrĩirwo gwĩka. Ndarĩ majaji macagũragwo me they are very senior na magĩrĩirwo gũkorwo na their own mind, tondũ magĩrĩirwo gũtũmĩra watho ũrĩa wĩho, matiagĩrĩirwo gũtũmĩra ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ mareka irrespective. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo closed into the watho-inĩ nĩgetha akahota ona judgment yake ĩgakorwo ĩkĩoneka ĩ fair. No maũndũ ma administration Justice Maraga nĩwe in charge. Ngwenda no maka tũ clarify ũguo, na nĩkĩo ũronire ta rĩu nĩarahotire nĩaracenjirie majaji 17 ira. Very good. Administration nĩ twarie ũhoro wayo, expectation yaku thutha wa gũkorwo atĩ kwĩna majaji magwetetwo by name, rĩu ũrĩa rĩu agĩrĩirwo gwĩka again nĩ defined wega kĩrĩa in watho-inĩ, nĩ agĩrĩirwo kũ determine kana nyamũ icio ciragwetwo nĩ substantial. Na ciakorwo ciĩ substantial rĩ, nĩ agĩrĩirwo gwĩka his own reviews. Ekũ determine atĩa? Kana nĩ substantial. Githĩ tũtirĩ na JSC, angĩkorwo nĩ ũndũ serious rĩ, ndagũkĩhe JSC. You know, he process JSC nĩgetha machunguze, tondũ angĩkorwo judge nĩ aroneka nĩ biased in a way rĩ, ũndũ ũcio no gabomirwo ga tribunal ga kũmũria ma investigate. Na nĩ hinya mũno, hinya mũno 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 judgment cia mũndũ ikĩ investigatwo nĩ hinya mũno, is very difficult. Ona moimĩrĩra mao matingĩkorwo mena kĩndũ kĩroimĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ, ona wakiri angĩikara hakuhĩ no machunguze, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa independence ĩrĩa judge ahetwo. Tondũ kĩũria, tondũ kĩũndũ kĩrĩa magoti mageragia mũno nĩ gũtikanagĩe ũndũ atĩ kĩũndũ gĩgũka nĩgetha judge agaikara agĩciragia ndĩraruta moimĩrĩra ngĩciria andũ magwĩciria, tondũ agĩrĩirwo gwĩciria ũguo, agĩrĩirwo kũrora watho na rĩu ona nĩ makũ justify watho-inĩ ũrĩa mekĩte atĩ. Ta rĩu reke ngũhe example, moimĩrĩra ma mweri 8 rĩ, gwatuĩkire nĩ kwarĩ na nyamũ ciĩtagwo irregularities na illegalities. Irregularity kũrĩ andũ aitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ matekirwo kũringana na mũtaratara, na illegality nĩ kuonania kwĩ maũndũ ma ungumania mekirwo makuna watho, makuna watho, makuna watho. Thank you for that clarification. Makuna watho koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũthitwo tondũ wa kuna watho, nĩ ũndũ wa kuna watho na gwĩka atĩa, na kwaga kũbũrũmĩrĩra kĩ mũtaratara. Gũtirĩ mũndũ wagwetirwo, which means ndĩarĩ justified kuga ũguo. No rĩu rĩ, ndũngĩ question that tondũ nĩ igĩte kũringana na watho. Nĩ tuongererwo ndagĩka cigana ũna, njĩtĩkie mwĩna ndagĩka ingĩ 10 15. Nĩ sawa sawa sawa. Twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri wa Kameme, ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, tũkĩroraga maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri. Ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha.